Wiho agiaga directors maiya mbeca to ni maiyaga arugamaga haria gate-ini na ndiu yamenyagira ku muiyete milioni 6 agetwo akanengerwo yake agaikia muhu agathia akagura migunda na guku ruai ni irathirire na icio ingi mukuiya mondirikane aturaga managirira no kiria maiyaga mariaga na Bwana asifiwe sana. Ndakiragio ni mbeca tondu ni agitagira kiria Ngai amuteithĩtie kugite. Bwana asifiwe sana. Ndukahumbwo kanua na ihaki irai andu othe Jehova ni mwaki. Mwathani arogocwo. Kei tuikare thi ngwario ndagika nyinyi nigetha tucokerie Pastor Monica na ndiramenya umuthi niguo turihaga horo. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria mukuruta kirege gutigara ne tukumenyera tugwika na mutumia uyu uguo muigue muiganire kiria wina kio waruta ni uguo horo ni weka atia. Bwana asifiwe sana. Thiini wa ibuku itheru ria Ngai thiini wa ibuku ria Timotheo 6 Timotheo 6 kwambiriria 13:52 mahoya maitu maria maroka ma mweri nitugakorwo tugithinjira Jehova Bathaka uguo nitugakona igongona ria giathi kia Bathaka na nitugukorwo na urutani ucio uria Ngai agututeithia na Ngai ni njui ni kuri maundu maria twihokeire na maria marageria kurigiririo matiirigiririka maria marageria kuhingiririo matiehingiririka. Anake aitu nitukumera mahikie atumia na mahikie airetu aitu nitukumera mahikio ni anake. Bwana asifiwe sana tondu Ngai akenagio ni kihiko githeru kia anake na airetu. Mwathani arogocwo. No ihiko cia rume kwa rume Ngai ndakenagio nicio newe koragwo a hate speech kuri aria mari mwena ucio. Bwana asifiwe sana. No tutigwitigira kwanirira na kungaurania uthamaki wothe wa nduma tutigwitigira gukirira magongona mothe mohoi wa mihianano ni tondu Ngai witu ni atuhotithitie uguo na tondu tutiragiria mundu endie cera ciake uria kwendia ithuireke twendie cera cia Jesu witu na tuge uria endaga na uria atendaga. Mwathani arogocwo. Mutikuga ameni. Ndirenda guthoma ndagika nyinyi tondu he handu twetereirwo nigetha tumutigire Pastor Monica murikiririe. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Timotheo wa mbere 6 1 Timothy chapter 6 ni mwakinya hau. Ni kwagiriire ati ngombo ciothe o icio cikaraga ta ciikiritwo icoki ngingo ri ituage ati ene cio ni agutiagwo muno nigetha ritwa ria Ngai ritikana sabio ona kana urutani uria urutanagwo. Mwathani arogocwo. Ngombo o yothe ni yagirirwo ni gutia mumiathi na ni yagirirwo ni gutuaga ati andu aria mamahete wira nigetha ritwa ria Ngai ritikana sabio kana urutani uria urutanagwo ituage ngombo yothe ituage mumiathi ni wa gutiagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nacio ngombo iria ina ene metikitie ri itikamaime gitio kuona ati ni aithe umwe nao ni kaba imatungatagire wega makiria tondu acio ene cio matuire monaga umithio ni undu wa wira wacio ni andu metikitie na ni andu mendetwo. Rutanaga maundu macio na utaranage namo. Ucio ni Paulo agitara muriu Timotheo. Ni Paulo akiariria mwana wake wa kiroho akimwira tiaga ngombo iria wina cio tondu na umithio ria wonaga umaga hari ngombo icio. Ni wega gutia muruti waku wa wira, ni wega gutia aruti aku wa wira na ni wega gutia andu aria othe uhete wira.
tondu hinya uria wi naguo na umithio uria wi naguo wonekanite kuma kuri aruti acia wira. Ndukananyarare muruti wa wira o wothe, ndukananyarare ngombo o yothe, ndukananyarare mundu o wothe uriaga kuma moko-ini maku. Mwathani arogocwo. Maundu maya turaririo ni Timotheo muthenya wa umuthi nigetha tutianage utungata-ini. Ndukanae kuira mundu o wothe warugama kigongona-ini kwaria kiugo kia Ngai. Ndukanae kumuira, ndukanage kumutia, ndukanage kumutwarithia na kumuruta uria kwagiriire, ndukanage kumutara utarani uria wagiriire, ndukanamuhitithie njira. Mwathani arogocwo. Nderorera Pastor Monica arogamite haha kihoithia ndaigua tha na ndaigua ruo ndacokio hindi twathondekete crusade nene muno yari kundu gwetagwo Kamuru. Nie ti hindi ndarutia kuona maundu. Bwana asifiwe sana. Na niyo crusade iria yokitwo muno na niyo ndetereirwo muno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na oriri ndahaica njukua-ini na mutungatiri ucio ni murata wa my wife na ndugu cia andu angi anga ni ugutiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwari na hinya wa Ngai na kwari na presence ya Ngai na ni ndugamite uria muhunjia agithaithanagirirwo nigetha agithie na mbere no tungata uria Ngai amuhaririirie. Mutungatiri ucio akigua ruo muno. Ithe ari gitonga no nie Nairobi ngihunjia Embakasi gutiamenyekaga ndacomokete ku. Na ni marutite wira wari muritu muno guthie nginya gwitu Gathanji magikora o uguo moi neguo. Bwana asifiwe sana. Magikora baba witu ni aria maguthaga cuba igiri na makaroka kanitha tene na Ngai agatigwo arionga. Mwathani arogocwo. Na ni umwe waria makuaga mikuanju. Baba ni ari bokora thaka muno na ndaiguaga thina kumitiga haria thutha nigetha kungiha no bokora egwika atia. Ugai ameni. Magikora ni mundu wa muturire wa kawa no makienda kurenga biba no tungata wa Ngai. Ndijukua-ini. Mwathani arogocwo. Na niguo kitwo reke ngwire niguo kitwo. Tondu hindi yo nindirikanaga niyo yari crusade ya mwisho kunyitanira na David Mwenje kuria Embakasi. Mwathani arogocwo. Ndarugama njukua-ini atungatiri acio magiuka. Makiigua ruo muno. Andu aya othe metereire kamundu gaka gatangiihuria nyama mukuha. Andu aya othe metereire kamundu nginya gatarana na gatatari. Mwathani arogocwo. No iguru ni koikaine. Ngukwira atiriri oma uga oma. Tukiuga ni wagiriire na nduhinguragia maitho ni uri urike. Ndarikagia ni wagiriire njoetwo na haha thutha ngaharurukio thi wa njukua. Mwathani arogocwo. Ngirwo kiendaga no tekwenda guku ndukuhunjia na ndukahunjia tene na tene uhoro waku ni wathira. Andu makihinguria maitho magetha muhunjia wa matiramuo. Ithe taweciria ni rapture ya kinya. Mwathani arogocwo. Andu eri ni magakorwo moimagarite umwe ni agathie no umwe. Andu makihinguria maitho makiona ta guka kwa Mwathani gwikire atia. Makiona gitundu kia hunjia mandigiceirie. Makimenya ni bara yarahuka. Makiuga na inyue tutikumuthikiriria. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na hindi yo Kamuru gutiari gwake. Shopping center ya Kamuru gutiari gwake ona hanini kiari ta githaka githeri. Na twathiite kuo tonu kuoneka gwi kiharo kiega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Matianyitiriire kiria mabatie kunyitirira. Matianyitiriire ndungata iria ngiatumire magie na umithio uturo-ini wao. Mwathani arogocwo. Ndarutwo njukua-ini. Rĩrĩa ndarutirwo njukua-ini kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmenya ĩno nĩ mbara. Makiuga tutikũmũthikĩrĩria ona inyuĩ. Bwana asifiwe sana.
ngiumururuka ngiambata handu hetagwo stage ya 26 ngithie ngirugama hau ngitiga nĩ megwatĩra njukua na tio maharĩrĩirie ona tio mamenyete ũrĩa macini igũrĩtwo ndagĩka na nuthu macini icio ciothe ikiambũrwo ikirehwo hau 26 mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makiuga njukua ĩyo yai na maũndũ marĩa mũkwendaga yai no ũyũ tũtiĩmũrekia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ bĩba ya Ngai ũtangĩhota kũrenga na nĩ twahunjirie na tũkĩhoera andũ na makĩhona. Mwathani arogocwo. Tũkĩhoera arĩa mohetwo makĩohoka. Ũguo hĩndĩ ya mbara nĩguo cionje ciĩtwaraga. Hĩndĩ ya mbara nĩguo itumumu cionaga. Hĩndĩ ya mbara nĩguo arĩa mohetwo mohoragwo. Arĩa mena mĩrimũ mĩritũ nĩguo mahonaga. Mwathani arogocwo. Tondũ hinya wa Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Ndũkanyarare ngombo ona ĩmwe. Ndũkananyarare mũruti wa wĩra ona ũmwe. Tondũ wa mũira niwe ũngĩkĩra wĩra waku ngoga. Mwathani arogocwo. Arĩa makĩrĩ igũrũ rĩakwa makiuga ũyũ mũndũ tũtikũmwenda Nairobi. Mwathani arogocwo. Nĩndacokire gwitũ Gĩthũngũri ndĩnyihĩtie mũno ngĩthiĩ ngĩkora mũtungatĩri o ũmwe ngĩmwĩra ũrĩa gũkĩhana na ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrekirwo akĩnjĩra nĩ ũgwĩka ngo ĩyo nĩ bataraitha ya ũtungata. Ngĩmũria atĩ wanjĩra atĩa? Ndĩcirĩtie nĩ gatambaya ekuoya ngirie kĩ maithori. Akĩnjĩra ĩyo nĩ bataraitha ya ũtungata na mũmera nĩgetha ũmere ũhandagwo na mborea, ũkahandwo na DAP, ũkahandwo na CAN. DAP ngwĩciria nĩyo twathomaga science ni double ammonium phosphate. CAN ni calcium ammonium nitrate. Aya kana mwĩciragia ndiathomete mũigua ngĩaria Gĩkũyũ mũgeciria ndikoragwo ndĩ nyenje. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra mũmera wĩkagĩrwo indo icio nĩgetha ũgĩe na hi. Bwana asifiwe sana. Irio cia mũmera rĩ niĩ ndagĩciũria kĩ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra mwana wakwa niĩ nĩ ngũrathime no nĩ ngũkũhoera Ngai akũhe gũtoria. Na nĩ ahurũkire mũtungatĩri ũcio. Nĩ ngũkũhoera Ngai akũhe kũhotana kũrĩa wathiĩ warũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai agoka agatura njĩra na ũkahĩtũka. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra ndũkanaire ndungata o yothe, ndũkanaire ngombo o yothe. Ndaririkana hĩndĩ ya Pastor Monica kũrũgamĩte haha rĩu korwo nĩ ndaigua ũiru nĩ ũrĩa ũiru nĩ tondũ ũrĩa presence ya Ngai ĩkuo rĩ thiĩ ndĩmwĩre thenga kwatarona nĩ njũkire. Kũu nĩ kũira na kũnyara. Wĩra ndũngĩgacĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩra ndũngĩtherema tondũ ũngĩira mũruti wa wĩra no ngĩnyara na mũruti wa wĩra nĩwe ũtũmaga wone umithio. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire o macio Mwathani Jesũ witũ Kristo mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire o macio ma Mwathani witũ Jesũ Kristo ona ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai rĩ mũndũ ũcio nĩ kwĩgatha egathĩte. Mwathani arogocwo. Ndũkarutane ũrutani ũngĩ, ndũkagarũre kĩgongona kĩa Ngai, ndũgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo tondũ Jesũ witũ ũrĩa twendete ti mwĩtĩi. Ngai witũ ũrĩa twendete nĩ mwĩnyihia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake ndeyambararagia, ndegũthaga gĩthũri. Mwathani arogocwo. Nĩenyihagia na nĩkĩenyihirie nginya iciarĩro-inĩ rĩake agĩciarĩrwo mũharatĩ. Nyũmba cia thamaki itharanĩtwo nĩ arĩa mathiĩte kwĩyandĩkithia na ihinda nĩrĩkinyire. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia tũtikae kwĩgatha, tũtikae kwĩyambararia, tũtikae kwĩgũtha gĩthũri, tũtikone tũrĩ arũi mbara mũno, tũtikone twĩna hinya mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka maru-inĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka gĩthaka, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka magomano-inĩ ma njĩra na kũhoya Ngai ũrĩa we
tondu rwimbo rwitũ nĩ rũgarũre na rũkĩrĩkĩrĩra kĩbungo kĩa mũico rĩ, thĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũrahunjio na kũrĩ andũ marũgamĩte na mana roho. Tũtigũteng'erera maũndũ, tũtikwĩgana nĩ maũndũ, tũtikwĩgũtha gĩthũri, no nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtarana, nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtĩana, nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtugana, na nĩ tũramenya ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũrĩa tumĩte thutha nĩ wa inyuĩ mwĩamũrĩre Ngai mũthenya na ũtukũ, nĩ witũ twĩamũrĩre Ngai mũthenya na ũtukũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkũgarũrĩra, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũcenjia. Andũ nĩ meamũrĩre Ngai. Werwo tigana na mehia, tigana na mehia. Werwo tigana na ũhinga, tigana na ũhinga. Werwo ũrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai. Mwathani arogocwo, ũrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ tũrarĩria andũ ũhoro wa kwĩamũrĩra Ngai, ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, na ti sarakasi na ti maheni. Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ ũrĩa andũ matangĩhota gwĩciria. Ngai witũ nĩ ekũgerera njĩra ĩrĩa tũtaramenya, ekuma na mwena wa itherero kana wa rũgongo kana wa nakĩanda kana wa nakũ, no Ngai nĩ egũka. Kĩrĩa tũgwĩka, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ngombo cia wĩra wa Ngai, rũmanĩrĩriai kwĩamũrĩra Ngai, rũmanĩrĩriai gũthura ũhoro wa Ngai, rũmanĩrĩriai gũtungata Ngai, rũmanĩrĩriai gũtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie wĩamũrĩre Ngai biũ. Bwana asifiwe sana. Taniĩ ingĩaga gũthukio, gĩthiri ũyũ mũrona haha ngĩaga gũthukio, no etĩye. Bwana asifiwe sana. No nĩ hakinyaga handũ ũgĩkinya ikinya rĩa mwĩtĩyo ũgoka ũkabacania ngũtigĩtie hanini nyambĩrĩrie mwĩtĩyo. Mwathani arogocwo. Kahinda kangĩ na kangĩ nĩ ũthingithagio. Ngai akĩenda gũkũruta na gũgũthomithia, Ngai akĩenda gũkũnyihia, Ngai akĩenda gũkwambararia kũrĩ njĩra iria Ngai ageraga. Mwathani arogocwo. Ngai to nginya arie na thayũ agĩũka gũkũrathima. Ngai nĩ ahũthagĩra violence, Ngai nĩ ahũthagĩra njĩra ĩrĩa angĩenda kũgerera agĩũka gũkwambatĩria. Kĩrĩa ingĩenda nĩwe wĩamũrĩre Ngai, wĩthurĩre Ngai. Ndũkũirwo nĩ mũndũ ũtungata-inĩ, ndũkũhũthio nĩ mũndũ ũtungata-inĩ, tondũ Paũlũ erire Timotheo, rutanaga na ũtherie ũhoro ũyũ wĩre andũ aya meamũrĩre Ngai, na ũtaranage na ũhoro ũrĩa wa Timotheo, na ndũkae kũgarũra kana kuongere. Nĩ tũratwarana. He handũ ndĩrenda tũkinyĩte raini ya kaigana? Ya gatatũ. Ndona twĩ toro. Na ndarĩ ũndũ oĩ, no thuti arĩ nayo ya kũranagia ciũria itarĩ na bata. Mwathani arogocwo. Tera ũcio mũriganĩtie ciũria itarĩ na bata, niĩ ndikũrio na gũkũ estate-inĩ. Ona niĩ ndikũrania ciũria itarĩ na kĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu andũ arĩa mamenyete kũrĩa woimire ũgĩũka gũkũ, marakwĩra rĩu ningĩ nĩ karahingirwo ũgũthiĩ, mwĩre ciũria itarĩ na bata ndiracie, ciũria itarĩ na kĩguni ndiracie, na icio nĩ ciaku na nyũmba. Ithuĩ tũĩ Ngai witũ ti muo. Bwana asifiwe sana. Ciũria itarĩ na bata, tigana na kĩ? Na gũkararanĩria o ciugo theri, na nĩho hoimaga ũiru na ngũĩ na gũcambania na gwĩkũa maũndũ moru. Eherera maũndũ macio mothe moru maya wagweterwo maũndũ maigana. Harĩ ciũria itarĩ na bata rĩ, ndũgetĩkĩre kũingĩra ngarari-inĩ. Nĩ twaiguanĩra? Ndũgetĩkĩre gwĩka atĩa? Na nĩho hoimaga kĩ? Umai muinuke. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũtiracokia ũrĩa kwagĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩho hoimaga kĩ? Mwathani arogocwo.
Niogwikwo maundu moru itũũra-inĩ, niogwikwo maundu moru biacara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tarĩu kũrĩa tungatĩri maitũ maigua kanitha no andĩrĩjĩstwo marutire ibaũ tondũ nĩ maretigĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ maretigĩra gwĩkwo ũũru. Ugai ameni. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ andũ arĩa mwege gwĩkwo maũndũ moru. Paulo akĩarĩria Timotheo, andũ aya to nginya makwende, andũ aya to nginya makwarĩrie wega, andũ aya to nginya makũiyũkie. Mwathani arogocwo. Ona angĩ nĩ megũthama kanitha nĩ gũthũra gwĩkũĩrwo na nĩ ahonoku tondũ na mwatũngana mũkwamba kũrutanĩra. No mũndũ ũyũ arĩ na gatithio kiugo-inĩ kĩa Ngai, arĩ na gatithio ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga ameni. Haleluya. Ciũria itarĩ na bata cia gũkararania tigana. Tigana na kĩ? Tigana na kĩ? Ugai na hinya. Tigana na kĩ? Nĩ kũrĩ angĩ marũgamaga rũgiri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ andũ ũgwati mũno, Pastor Monica. Marũgamaga haha metereire mona mwena ũrĩa ũkũho. Mwena ũyũ wahota makagwa kĩ? Mwena ũyũ wahota mageka atĩa? Na aya nĩo magũtũmagĩra tũ emoji twa maithori na twa gũgũthekerera. Mwĩre atige ũrimũ. Thimũ yaku nĩ ya kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai na kwamũkĩra M-Pesa. Wakorwo wĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũkararanĩrio ũndũ ũtarĩ na bata tigana. Nĩ waigua. Nĩ kũrĩ angĩ mahũthagĩra maitho mao. Reke tũthiĩ tũkone Sunday ya kerĩ ũrĩa gũgũko. Hingũria maitho wone maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩirie, wone wĩra ũrĩa Ngai atuĩte nĩ ekũruta na nĩ ekũhũthia mũrutĩre wa wĩra tondũ nĩ Nga. Timotheo ataragwo maũndũ maya tondũ Petro nĩ amenyerete andũ. Petro nĩ oĩ kanitha ũrĩa ũtariĩ. Petro nĩ agereire ruo-inĩ na thĩna-inĩ. Ũguo magĩrĩria mũriũ. Akamwĩra mũriũ, maũndũ ũngĩgathiĩ ũkore nĩ maritũha, ũhoro wa gũkararanĩria ũhoro ũtigana. Tondũ andũ arĩa ũrakararania nao mathomete Biblia yothe. Na we ũthomete chapter cigana? Ũguo na moe Biblia gũgũkĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo ngarari itarĩ na bata tigana. Nĩ tũratwarana. Na ciũria itarĩ na bata ũtigane. Mwathani arogocwo. Tondũ haha nĩ kũrĩ ũgũka gũkararania nĩ tondũ wa ũi. Ugai ũiru. Na angĩ mokĩte nĩ tondũ wa ngũĩ. Mwathani arogocwo. Makĩenda ũcoke na thutha ũcoke kũrĩa woimi. Ũcoke kĩgongona-inĩ kĩrĩa woimi. Ũguo mokĩte na ngũĩ na njĩra ya wara. Andũ acio ndũkamathikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ megũka na gĩcambanio. Haleluya. Ugai ameni. Na megũka na gĩcambanio nĩ tũgũkĩona bishop ũcio wanyu mũraihu magũrũ ma mbere ũrĩa egwĩka. Ngũraiha ma mbere na manathu na matũ mothe nĩ megũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda na nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai. Megũka na icambanio cia mĩthemba. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũcio mũka ũtageithagia andũ. Ũrenda ũgeithio heana kĩ ngeithi nĩ ũcũrũ. Ti ihinda rĩa gũtinda ũgĩthaitha kĩ andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũcio toyaga thimũ wario rimũ. Thimũ ndikuoya ndũkae kwario ri. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti ihinda rĩa gũthaitha andũ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai ũrĩa twĩtĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ bishop ũcio wanyu ũrahĩtũkire hau na ngari ĩrĩa yake njirũ na nginya ambatĩtie ici. Nĩ ndikahuhia rũkũngũ nĩmo nĩ kũhuhia nĩ kũhunjia. Mwathani arogocwo. Ndirahetwo ya gũgũkua nĩ ya kumagaria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Wabatara nĩ ngari ũthiĩ woe mata kana ũkĩgũre yaku. Niĩ nĩ ngũgirĩtie. Githĩ ndũĩ kũrĩa ici yumaga? Tigana na maũndũ makwa reke ndungate. Maũndũ ma gũcambanio nĩ megũka maingĩ. Maũndũ ma gũkararania nĩ megũka maingĩ. No macio matigakũmakie. Bwana asifiwe sana.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Na wagĩa naguo nĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Ona gwĩkũanĩra maũndũ nĩ wamenya. Nĩ wona ũyũ arataranĩirio na kahora. Jesu ũrĩa twendete niwe waikarire gatagatĩ, mũkora mwena wa ũmotho, mũkora mwena, na akĩrwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Ona ĩyo kahora nĩ tũmĩohorete nĩ gũtaranĩrio na andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkũmakia. Ndũkamake nĩ andũ arĩa maragwĩkũĩ. Na nĩ tũronire mwambatĩre mambatarĩ. Nũĩ andũ acio merebo iho tũtaraere. Andũ a Ngai matimenyeka. Matiĩkaga atĩa. Na kũnduĩria nĩ ta gũtuĩria rũhuho. Mwathani arogocwo. No niĩ nĩ gũtara ndĩratara ciana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ. Haleluya. Mahonokete pio ihinda rĩrĩ. No nĩ kanya maretha morĩa mekũrũgama mathabahu-inĩ tondũ nĩ methaga kanya nigetha mahote kũng'aũrania wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tanyita ithimo cianyu ũguo. Nĩ wamenyita ũguo? Bwana asifiwe sana. Andũ acio mwamona mũmatũmĩre tũnyamũ tũrĩa mũtũmaga andũ mekĩte ũguo. Mũmera nĩ tũramua. Mwathani arogocwo. Mũmera nĩ tũreka atĩa? Nĩ wamũtũmĩra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ andũ meyamũrĩre, mũtigane na maũndũ maingĩ. Andũ meyamũrĩre, mũtigane na maũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na kamũra-inĩ ga gatano, na kũgia marĩ na meciria mathũku na matiganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma, makĩgereria atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo wa gũtũma mũndũ atonge. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, ũtonga ũrĩa ũgũtonga nĩ wa matu-inĩ, kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. No ũtonga wa thĩ nĩ ũrĩ memenyi, no ũtonga wa thĩ nĩ ũthiraga. No ũtonga wa matu-inĩ ndwĩkaga atĩa? Ũtonga wa matu-inĩ ndwĩkaga atĩa? Nĩ kũrĩ andũ magianaga na ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩciria tũngĩkiria kanitha ũyũ rĩ, andũ aya nĩ mathĩ. Na rĩu mathĩna rĩ, nĩ megũka matũinamĩre. Ĩra ũcio mũriganĩtie, ũguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti. Andũ mathome kiugo kĩa Ngai na manyite ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa Ngai ahana. Mũndũ ũgwĩtwo Elijah ndarĩ handũ oyaga sadaka. Mũnjĩre. He handũ oyaga sadaka. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia he handũ oyaga sadaka. Kwanja Jeremia aingĩraga kanitha, atumia magaikara mwena ũyũ arĩa arogi, athuri magaikara mwena ũyũ arĩa ũragani, makoiga Jeremia tũtigũgũthikĩrĩria. Ithuĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa ngai cia mĩhianano. Nĩguo maandĩko moigĩte, tũtigũkũigua rĩngĩ. Andũ acio no mahothe. Andũ marakwĩra matikũigua Ngai waku no mahothe. Ona kabata inyuĩ mũrahotha ona kwĩna thĩ. Mũcoke mũnjĩre ndĩmũire. Mwathani arogocwo. Andũ acio magacoka makabanga njama harĩa. Makera Jeremia rĩu nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩa tũkũrage. Githĩ tũtithomete maũndũ macio mothe? Mũndũ ũrenda gũkũraga no akũhe tũmaĩ. Haleluya. Ũguo Jeremia akoima kanitha gũtarĩ. No ndatigithĩirie wĩra wa Ngai. Ti inyuĩ mũtũragia wĩra wa Ngai. Nĩ Ngai we mwenye. We nĩ gwathwo watha. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtikamake. Tondũ kũrĩ andũ marathugunda ũru nĩgetha mone gĩthirĩ nĩ acoka thutha ambĩrĩria kũhunjia na baithikiri. Nĩ mũndũ ũrahunjia na baithikiri na katarikĩire mũno. Haleluya. Ũgĩciria nĩ gũkiria ũrakiria nĩgetha ũinamĩrĩrwo maũndũ maku makahotoma. Haleluya. No Ngai agatha igogo cia rĩera-inĩ.
igoka igakurehera $, igakurehera euro, igakona uthi ugarure rate yagira tondu ri na mathina. Bwana asifiwe sana. Andu makona no kunyoroka ureka atia tondu arogi me kanitha-ini matihotha, oragani me kanitha-ini matihotha. Ni andu agugucirira uru, matikana kumakie, matikana kumakie. Ndirekire mathabu mahinda maria turihite horo ya Kawangware, na kanitha ucio ni werutanagiria muno. Hindi ya kuriha horo ni watuheaga 36 na 250, ndiyo 50 yo imaga ku, na horo twarihaga 200 no ndiriaga gwika atia. Ndukanatungate Ngai wihokete wareti cia andu aya, ni ukugwithia wira wa Ngai. Tungata Ngai wihokete Ngai, ndigatungate Ngai ndihokete utonga wanyu, ndungate Ngai ndimwihokete. Wira wake ni ekwirute. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tukinyete ku Uguo ndugecirie uhoro wa kwiyamurira Ngai niguo wa gutuma mundu atonge. Ndugecirie tuhunjagia nigetha turie, tuhunjagia tondu ni twendete, ona we ukite hau tondu ni wendete. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ndurete kurikia nigetha tuthie. Laini ya 6 twikoiga atiri na riri mundu kwiyamurira Ngai hamwe na kuiganwo ni kiria ari nakio, uguo niguo utonga. Uguo niguo mundu kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria enakio, ucio niguo utonga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwiyamurire Ngai na uiganwo ni kiria wina kio. Ni harakinyire handu ndiratara bara iria ndanagerera thiini wacio, thiini wa utungata-ini. Ndira Ngai kwanja tere ayokite mwaka munari itakire hiu gukire eno. Bwana asifiwe sana. Ni ndirikana hindi ndatumirwo mikora Ndondora, na Ngai akinjira kwari kindu githaa gia 1:30 cia hwaini haria Ndondora phase 3. Ngai akinjira uma nyumba eno. Ngiriguo ngiambia kurora no uranjira nyume. Bwana asifiwe sana. Hindi yo maroka tondu ni hunjirie muno, na ni athuri a kanitha matumanire na hunjia. Bwana asifiwe sana. Ndakwira ume guku uthie haria nduka-ini, uthie uhe mutumia uria story nyingi, ucoke ukombe cukari. Hindi yo rethwo na gacukari ndo ona kamugate ona kamutu nduramenya wehingaga ni tondu wa kubocwo ni circumstances. No na kwi hindi wihingaga tu we ukehinga tu. Mwathani arogocwo. No ni tondu na gia kuria ngioyaga kofia, ni nyendete gwikira ngofia, ngigekira mutwe, ngihingura gate, tugitungana na arume ana makio huyo sio huyo pastor, kwa pastor ni kule. Na hindi yo mundu nona ruhia kirite ha no ngianyitite kahia atia no ngiekirite rungu haho gurwa kugutha mundu ngeta, ngiigua kwa pastor sio huko ni kule. Huyo ni kama kiateka hapa. Ngiraga ni thengio we ugaruraga mundu ukamutua kiateka akahitukana na ki na thu. Mwathani arogocwo. Akahitukana na ki ngithie haria nderitwo nduka-ini ona ndiakombire, ngiambiria kwira mutumia ucio uri okuo mwana wa ithe witu akinjai muri okuo pastor no murahunjia ona ni ndiragwiciritie ndirona atiriri ni batie ni gugwita uke tuhoe na nie ndirari na kabahasha ndiraigite ndiroragio ngiukite ngunenge riu hindi ono woiro ukarikari ngimwana keha ndukirehe nyambe njikie muhuko tucoke twike atia ngiikie kabahasha muhuko kuria riria kwaingirirwo mutumia wari neighbor itu ni undu uturaga uira magiciria ndaingira gwake tondu muthuri we ari kuo. Bwana asifiwe sana. Mahurirwo ithenya ria mekirirwo bara ithenya ria mutungate
na nitwanegananĩtie nao nĩ tondũ wa mĩkanda nĩ wamenya tũthira tũrĩa tũkoragwo tũnyũmba-inĩ tũu rĩu moigaga nĩkĩo marahũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩ kũndũ kũritũ na kũngĩ kwĩruo Ngai anatũhonokia na anahonokia nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ona ihinda rĩrĩ Ngai nĩ egũkũhonokia, ona nĩ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ekũhono. No tũtiratungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, tũtungataga tondũ nĩ twendete Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndacokire ngĩthiĩ ngĩripoti harĩa Kinyago police station, ngĩkora mũtumia waharĩrĩirio nĩ Ngai ũrĩa warũgamĩrĩire Kinyago by then. Agĩkorwo nake nĩ arĩirio nĩ Ngai akĩrwo kwĩ ndungata yakwe gũka gũkũ, no kandũkare kĩandĩke kĩ statement. Etagwo Jerry, na ndiũĩ kana nĩ atũraga wĩra-inĩ, ndĩmwethaga na ndimuonaga. Ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩ mũhonoku, ira kũrokirwo, ndĩrerwo ndĩrona, anjĩra akĩnjĩra we nĩwe Pastor Githiri. Ngai nĩ ekũnjarĩirie ũhoro waku, ndũkandĩke statement gũkũ, ingĩra gũkũ cera ũhunjĩrie andũ arĩa me gũkũ, no tige watũrathi. Na noguo ndekire Kinyago police station. Ndiũĩ kana nĩ tũraga na ngĩhoya, ngĩtiga ndamarathima. Akĩnjĩra hwaĩ-inĩ gwakinya kĩndũ gĩthaa gĩa 1:30 ũkorwo wĩ haha. Ngĩrigwo rĩu ningĩ gũgĩtuka-rĩ, kakũhakanĩrwo ndekũhingĩra thĩinĩ, no Ngai akĩnjĩra ũyũ nĩ mũndũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngĩthiĩ akĩnjĩra ngwendaga tũmakia andũ acio matikanoke gwaku rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kani. Ngĩingĩrio randiroba na ngĩkuĩrwo haha mbere, nĩ harĩa anake erĩ ndamenyete. Ngĩthiĩ tũkĩrũgamia ngari hake. Atuona tondũ acinaga na cuma nĩ kũrorire, ona mũthĩ ndarecoka Ndondora. Mwathani arogocwo. Itũra rĩu rĩothe gũgĩtuĩka pastor ũrĩa wĩ harĩa na ikaraga Cingũrĩ nĩ arangage. Nĩ niĩ ndamatũmĩte manangĩre. Githĩ ti Ngai? Ngai arokũgarũranĩria maũndũ na agarũre rũgano rũrĩa rwĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, na ndaria wega waku igũrũ rĩao. Jehova, reke tũkwĩamũrĩre na tũgũtungate tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, nĩwe ũrutaga ti ithuĩ, nĩwe ũthagathagĩte ti ithuĩ. Ithuĩ no gũtũtua ũtũtuĩte arori. We are just a soft steward. Ngai nĩgetha tũhote kũmanage wĩra ũyũ, na nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge awa mamu ndũgĩũkĩra nĩgetha ũkĩarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, nĩgetha tũtigĩre Pastor Monica agĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũngĩ. Twagũtĩa na twakwambararia na twakũnenehia mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Thengiũ nĩ ũtũikĩte wega, nĩ ũtũririkanĩte na nĩ ũtũrũĩrĩire. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, itũra rĩa gũndũ gũkũ gwitũ Gĩthũrai 44. Ndahoya ũtugi waku, tha ciaku, wega waku ũroikaria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakunĩka kĩgongona gĩa Theophilus 44 na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Thakame yaku ĩrohotanĩra kĩgongona gĩkĩ, hinya waku ũrohotanĩra kĩgongona gĩkĩ. Ndambararia kuma rĩrĩa twahingũrire kĩgongona gĩkĩ, kiugo gĩothe kĩanarĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kiugo gĩaku Ngai, ũhoro ũrĩa wa ma, na noguo twarĩkĩrĩria naguo twahunjĩrio nĩ our bishop. Ndambararia kiugo kĩanario kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, gĩkĩohora andũ aku, gĩgĩkũra andũ aku, gĩkĩhonia andũ aku, gĩgĩteithia andũ aku, gĩkĩinamũra ngoro ciao, gĩkĩgiria meyũrage,
meyanange na meitange. Kiugo kiu nikio ndakiambararia gite-ini gia uthamaki. Waririkana kiugo kiu na wakiona, hotana bara ciothe cia kigongona giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Igongona ria narutwo ria na gigukenia wigite-ini gia uthamaki uroririkana ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega. Ndaria kirathimo iguru rigia athuri aya, ndaria kirathimo iguru rigia atumia aya, ndaria kirathimo iguru rigia anake, ndaria kirathimo iguru rigia airitu, ndaria kirathimo iguru rigia ciana citu cia tuhii na ciana citu cia tuiritu, ndaria kirathimo kuri ciana iria cinda-ini cia manyina. Ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo, ngiaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Urogocio ni tondu wi Ngai. Ndiganite na ciugo ciothe ciaritio njuru, aria metereire kanitha uyu uthire, aria manathoma guku makoima makiaria ciugo njuru cia kuga kanitha uyu ni hindi uguthira. Uromahonokia, uromaiga maria ira, nigetha kuhetukira ndundu iria maikarite makarahana mambararie mawiko maria na ciama irio gwika kigongona-ini giki gia Theophilus 44. Nidagutea ona igongona iria ingi ciothe Theophilus njatha-ini, onayo ndamihitha thakame-ini ya Jesu Kristo, na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Urogocio ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mwega na wi mutugi. Ritwa riaku rirogocio na rinenehio ni tondu ni wagiriire. Tutiri undu ungi tungikwira no tukwambararirie. Wi Ngai witu na wi Ngai munene na wi Ngai mwihokeku. Ritwa riaku rirogocio na ritwa riaku riambarario na ritwa riaku ritugirio thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndukae kuriganirwo ni utungata wothe uratungata kigongona-ini giki ritwa-ini itheru ria Mwathani witu Jesu Kristo. Uroririkana no ririkana nginya mwaka uria twinaguo, uroheana financial breakthrough nigetha ukorwo ukirikirira. Ndarathimithia ndungata na ngombe ya wira waku Pastor Monica Nyambura, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo hamwe na ciana ciake Rachel na Deborah. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muhe ugi akirithia mioyo eno, no muhe umenyo, no muhe utauku, no muhe roho wa guorio, nigetha haria ngikorio kiuria uria Farisai na Sadukai makuragia kiuria magikugeria, muheage ugi wa gucokia. Riria andu aya moka mena mavataro na mathina matiganite, muheage ugi wa kunyitirira ngoro ici ni tondu wi Ngai. Ni ndakugoca na ndakunenehia. Ndaria kirathimo kuri our Archbishop John Githiri, ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo, onake ndamwirigira na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itekuriganirwo ni Theophilus Media Network Limited. Timu ino ya Theophilus ikoretwo ikiruta wira mwega. Aria meguku Theophilus 44, aria me njatha-ini Theophilus njatha-ini, na aria me studio Theophilus main studio kuria Membli. Ndamahitha na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo. Ndaria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩithia andũ aku, gitĩra andũ aku, onekanĩra andũ aku, no rũĩrĩre andũ aku. Rĩtwa-inĩ itheru ria Mwathani witu Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakunenehia. Nĩ tukuonete ikĩro-inĩ ciothe. Thank you kĩrirũ kia bendera yaku yothe ingu no theru no horo wa ma. Wega-inĩ waku no wa mũrũguo. Ngai Ithe witũ twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũreka maũndũ manene. Na ithuothe tũkũiga amen and amen and amen. Wow, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre na nĩ wathakara ciumia icio igĩrĩ na nĩ warĩa. Geithio ũcio ũngĩ wĩ thutha, mwĩre nguo ĩyo nĩ thaka. Geithio ũcio ũngĩ onake mwĩre wĩna njuĩrĩ thaka. Ũrĩa wenjete mwĩre nĩ wenjete wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario na gwĩtigĩrwo. Reke tũikare thĩ hanini nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Thank you Bishop nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Ngai atũteithie nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Twĩrwo nĩ ngombo cireka atĩa?
cirarĩrio ithe tiguo twerwo nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe o icio cikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo rĩ ituage atĩ ene cio nĩa gwathagwo gũtĩagwo mũno nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio. Tũgitĩre rĩtwa rĩa Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ ngombo iria cigũkũ thĩ tũgitĩre rĩtwa rĩa Ngai rĩtikae gũcamba. Mwathani arogocwo. Ngai amũrũĩrĩre na amwĩke wega. Debora, Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Uko mzima. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria. Niĩ mũtikĩndehere mbeca cia horo nĩgetha thiĩ Bishop ndagĩka 2. Hei mbeca cia horo. Pastor Daniel ndũrehage mwĩna Pastor Monica. Nĩ inyuĩ nyambagia na inyuĩ. Nĩ Pastor Monica hota kwambia rĩu kuga nĩ Debora. Kaige wega ndũkaigĩte wega. Ndehera mbeca cia Bishop ndũkĩnjoere mbeca ũmũthĩ. Ndehera Bishop na mũtiĩrĩga kũmũgeithia George nĩkĩ ndũgĩtige wageithia Bishop nĩ ũkĩrĩga gũkĩmũgeithia. Aca citigagio mũhuko rĩu nĩ ngũgũbuta wĩra. Nĩ ũnyiti ũguo ngĩroraga citambũrũkie. Aca ndũgaikie. George ikare ũkĩndoragĩra ndagae gũgĩcikia. Mũtikĩrehage ihenya na arĩa tũrarĩha hall ya kanitha na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na njoke nyambe therie njuge ona nĩ kuongerera tũrongerera. He mũndũ ũratũheire kana he kapo ĩratũheire ciringi 50,000 merei marathimwo nĩ Ngai. Koguo twethaga 100 rĩ kĩndũ ũmũthĩ turetho 100 ciaku we kĩndũ tũgwetha 60 ũguo kana 60 na 400. Koguo Ngai arathime kapo ĩyo maratũheire ciringi 50,000 cia kũrĩha hall. Ngai witũ nĩ mwega. Na wewe hau aria online turariha hall ya Theophilus 44 no ukuhuthira namba yakwa 0721237982 muira wathi kana ni uru gutiga ndagweteria 0 de foradi mwirega 0721237982 mukoro mugituteithiriria tu kwetha mbeca icio. Bwana asifiwe. Twetha ciringi oguo 60,000 nĩ njiganu tũrutaga 100 rĩa 10 na kĩndũ inyogu na magana hau igũrũ na 15. Koguo namba yakwa nĩ 0 kanitha wa online, kanitha wa Theophilus television, Theophilus online members, Theophilus television members turariha hall ya gũkũ Theophilus 44 na tufataraga 100 rĩa 15 ũguo nĩcio tũkoragwo tũgĩbatara. No rĩu tũrabatara ciringi 60,000 tondũ nĩ tũrakorirwo tũkĩheo ciringi 50,000 nĩ mũthuri na mũtumia maratũrathimire na tũgakiuga Ngai amarathime na meke wega. Koguo nĩkĩo tũrakũhoya we ũrathimagwo kũhetũkĩra Theophilus TV, ũrathimagwo kũhetũkĩra Theophilus online members, Theophilus Church 44 niwe twetereire nigetha ukorwo ugituhe ciringi icio kiria Ngai akurathimite nakio. Na kanitha ndiona haria marathi magitwaragira kahora, marathi makigeithagia Bishop matimwiriga na Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku na ni Ngai mwega. Ni njikirirwo thaa ici 12,820 na ngagicokia ngatho muno makiria ithe witu aromuhotanira Miriam Mwangi Miriam wa Nyagi. Ngai akurathime ndakinyirwo ni ciaku. Ngai agwike wega. Ruth Kimani ciaku ni cianginyirira. Ngai akurathime. Moses Njoroge Ngai akurathime. Stanley Jerry kana Stanley Monye Ngai akurathime. Mundu gwitwo David Irogo Ngai akurathime. Ni David wa bass guitar githe tiwe Ngai agikurathime. Haya Morris Mwangi Ngai akurathime. Kezia Karanja ciaku ni cianginyirira. Ngai akurathime. Lucy Mwangi Ngai akurathime. Tresia Kamau Ngai akurathime. Lilian Christopher ndakinyirirwo nicio.
Martha Ng'ang'a, Ngai amũrathime, Esther Njogu, acio othe na arĩa angĩ itangĩhota gũkorwo ngĩgweta. Tabitha Jenga, Ngai akũrathime. Elizabeth Thuita, Beth Kamete, Ngai akũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ruth Kimani ndũgĩũke nĩgetha ũgĩteithĩrĩrie assistant wa we nĩwe assistant wake, nĩo matreasure aitũ, nĩo matũtaragĩra, koguo tũgagĩcokia ngatho. Tũkũhoyaga mbeca cia hall ciringi 60,000 tu, tondũ nĩ tũraheirwo 50,000 nĩ tũrakorirwo tũkĩrathimwo nacio nĩ mũthuri na mũtumia Theophilus 44 maratũreheire kana maratũmĩra Pastor Monica na marauga nĩ cia hall. Ithuĩ na ithuĩ tũgwetha ici ingĩ ciringi 60 na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũrakwĩhoya we wĩ hau ũratwĩrorera, we thĩinĩ wa Theophilus Television, we thĩinĩ wa Theophilus Online Members, ũtũteithĩrĩrie gũkorwo tũkĩamũkĩra ciringi 60,000 na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ĩro cio ngĩrathimwo nĩ Ngai. Ndũmũgeithie mwĩre mũngeithĩrie, na niĩ ngeithagia andũ ngĩkenaga. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai nĩ kĩrĩa erutĩra. Mwĩre Ngai amwĩke wega. Rũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũu. We wĩrutagĩra mũno wewe ruta aca mũtikũina na thauti ĩyo mũrutĩte mbeca. Ithe ndũraikarire ciumia 2 gwaku ũraiguire? Yes. Ĩro cio ngĩ wĩine na hinya. Mwĩre nĩ kĩrathimo. Ndenda gũkũrathima. Mwĩre we ũtunga, reke he George ainithie tondũ thauti yakwa ĩ thĩ. Hallelujah. Twetereire nĩgetha marĩhe. Ĩrathimo wewe rutagĩra mũno. Rathimo rutagĩra mũno. Rathimo wewe rutagĩra mũno. Rathimo rutagĩra mũno. Rathimo wewe ngoro ya kũheana. Rathimo wewe ngoro ya kũheana. Ndũmũrathime. Aya wewe rutagĩra mũno. Wewe rutagĩra mũno. Na wewe ũtungataga mũno. Wewe ũtungataga mũno. Na wewe ngoro ya kũheana. We ngoro ya kũheana. Na wewe ngoro ya kũheana. Aya we ngoro ya kũheana. Na wewe ngoro ya gũtugana. Ewe ngoro ya gũtugana. Na niĩ nĩ ndakũhoera Ngai. Nĩ ndakũhoera Ngai. Na niĩ nĩ ndakũhoera Jesu. Aya nĩ ndakũhoera Ngai. Na wewe wĩrutagĩra mũno. Wewe wĩrutagĩra mũno. Na wewe ngoro ya gũtugana. Ewe ngoro ya gũtugana. Na niĩ nĩ ndakũhoera Ngai. Nĩ ndakũhoera Ngai. Na niĩ nĩ ndakũhoera Ngai. Nĩ ndakũhoera Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Ndũrĩ watũconora na ndũrĩ watũtiganĩria. Tũkaga haha tu na ũndũ wa rĩtwa rĩaku na hinya waku. Gwetũkĩra rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũgeka manene. Thank you nĩ kwarĩria ngoro cia andũ aya. Kuma rĩrĩa twatonyire kanitha ũyũ, ene kĩwanja gĩkĩ matirĩ matũrandũra. Tondũ nĩ ũtũrĩte ũheanĩte. Ona ihinda rĩu rĩothe bishop atũrarĩhaga hall ĩno. Na ihinda rĩrĩ maroereire kuma thizia. Nĩ wĩkĩte manene. Ndarathimithia kapu ĩrĩa ĩratũrũhĩire hall ciringi 50,000. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mahotanĩre hamwe na ciana ciao na tũcũcũ na tũguka twao. Na ngamahitha thakame-inĩ ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Na thĩinĩ wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndarathima mũthuri wothe, mũtumia, mwanake na mũirĩtu. Arĩa me thĩinĩ wa Theophilus 44.
aria methini wa Theophilus online members, Theophilus television, ni kwirutira kwao matuhe mbeca cia kuriha hall, manyitirira wira waku. Ndamarathimira utonga, ndamarathimira migunda yao, ndamarathimira micii yao. Aya njitikitie mwaka ukiuga ukomanire next year tukuhingura micii yao. Aya akwa matigukombora ringi, ni ukurathima wira wa moko mao, ni ukumahe hinya wa gusave nigetha magure buroti na nigetha make ni tondu wa hinya waku. Ndarathima mawira mao, aria mandikitwo ndamarathimira kuna ndamahoera promotion, aria maigite biashara ndarekereria financial breakthrough thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Aria me bururi-ini wa Kenya ni ndamarathima, aria mari nja wa bururi wa Kenya ni ndamarathima. Ndario tugi wa Ngai ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru, ndaria tha ciaku na wega waku umerekere, hinya waku na uhoti waku umerekere, ni tondu wi Ngai. Thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ke Pastor Monica, Ngai witu amurathime. Irocio ngimungeithirie wega mwire rathimwo ni Ngai. Na kanitha wa online tumere Ngai amarathime na meke. Ithuothe tu mundu erathime tuge Jehova oro ndathima na umenyagirire, Jehova oro tumothio waku unjarire na unginyagirie wega waku. Jehova oro ndirira githithi giaku no tume nyonage. Wow, Ngai witu rogocho ciakinya cigana George. Wow, none mwaruta 30,500. Ira Ngai amukire ogoci. Ndukirute gicunje gia 10 ukinengere bishop witu. Na Ngai witu na kuo kanitha wa online ni makoro bishop ni kiria gia kiaro ihenya. Kanitha wa online matuhe 63,200 ma 31. Haya dutera ishi 10% onacio. Bishop wari ona 10% igea 63,200 ma 31. Jodio muthi riria ringi ndutwaraga 3,300 make. Ndukamune nyingi we ndugakirie. Thank you Ngai amwike wega. Kai tuigire ihinda-ini ria kugoca Ngai, kwambararia Ngai. Hallelujah, tumsifu Yesu Kristo. Bishop, reke itwambe abatige hanini. Bishop uko turathime tondu twakurutira gicunje gia 10 we. Ndaria kirathimo na uhoti wa Ngai ithe, Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Ndambararia gicunje giki gia 10 ndungata ici ciaruta ari muhothi wa kwiyendera nigetha horwe ni werihike. Na tondu ni kuhanda mahanda nyumba-ini yaku iguru rigie nyumba, ndahanda nyumba ciao, ndahanda migunda iguru riao, ndahanda thayo na gikeno, na nyumba iria megwaka maciture na thayo, na aria makite Mwathani ukiriririe kumarathima, kumahe nyumba nyingi cia gukomborithia na kumahe migunda munene. Na tondu Ngai ni wambararanagia gicunje giki gia 10 ndakiambararia na kuriwe kuma cianangi eheria memenyi wigocithie. Nie ni ndekira muhuri ni nyamukirite gicunje gia 10 ta muriithi na ta muthinjiri Ngai. Confirm kiugo giaku uria kiugite iguru rigie gicunje gia 10 na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Bwana tukuzwe. Ihinda ria kugoca Ngai. Youth, kwa wapi? Youth mweko. Hallelujah. Mwathani agocwo. Wanariko theokoro niramenya we muyuthi niwe turabatara guku mbere. Muyuthi wothe. Tarora mwenza akorore kana ni muyuthi. Umuria aya ndirakwita rageire mundu.
Haleluya. Tigire kigoco-inĩ. Makofi kwa Bwana Yesu. Woo! Chezea Bwana. Enyonete deno demugeni detereire omuthenya mwerũ nĩngatĩra oya gũkĩrĩria nĩguo baba ndorie mũthaka atĩ ũka Jesũ kanĩngwetereire ũkomũthĩ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩgũirwo nĩ tha nĩguo baba ndorie mũthaka nĩnyonete thĩna ndĩmũgeni njetereire ũmũthenya mwerũ nĩguo baba oya ũkĩrĩria nĩguo baba ndorie mũthaka atĩ ũka Jesũ kanĩngwetereire ũkomũthĩ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩgũirwo nĩ tha nĩguo baba ndorie mũthaka chezea Bwana. Ngai wakwa, Ngai wakwa, magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, gakenũranĩra wĩ mũnene. Gotire mokoro kũu tũgacemania. Haleluya kũu tũgacemania.
Bwana tukuzwe. We thuki uguo ni raigua tawa inira Ngai. We thuki tu o uguo. Ta we thuki we igue. Otigetie ha. O hani. Na niki utagwikaga uguo. Na twerwo atia thiini wa Timotheo kwanza he ciugo cia ngenio muno muhari-ini wa 6 tondu ucio ciha ndeto icio ni mwari wa 6 kana ni wena haya thiini wa ngororaga Timotheo wa 2 10 wa mbere 6 ikauga atiriri haria twero maundu macio matatu ni wamona maruga atia ni muhari wa kana sindio mundu ucio ni kwigatha egathite na ndari undu oi no thuti ari nayo yako kũraganagia ciũria itarĩ bata na gũkararaniria o ciugo theri na niho hoimaga ũiru
na ngũĩ na gũcambania na gwĩkwa maũndũ moru. Hau mũndũ aretwo nĩoĩ nondo. Stop faking what can be real, because in the middle of faking nĩ kũraumĩra maũndũ ma wĩiru, ma ngũĩ, ma gũkararania, ma gũcambania. Ũmuonaga hana atĩa, ndarĩ ũndũ oĩ, ndarĩ mbere, ndarĩ thutha, tũrĩa twerwo atĩ nĩ mũraihu magũrũ ma mbere. Bwana atukuzwe. Ona matũ make mahana atĩa nĩ ũndũ wa wĩiru. Ũngĩkaigua wĩra atĩ ĩna ng'ania na mũnikania hunjirie wega, nyongerere atĩ rĩu muonire ahana atĩa, andangĩihũria nyama mũkuha, nĩ wĩiru. Ũngĩkona nĩ ũrongerera kĩndũ atĩ ng'ania nĩ mwega, no to Ngai ndokire ũmenye nĩ atĩ ng'ania uma mũthaka kwanza ĩgucagio wega atĩ wonire atĩ a George akũhana gacuba njohe, atĩ ũmonire atĩ mahana pendwa ma ũcio gwĩkĩrĩte nguo ndaihu wega nĩ tarambirie gũthoma kanitha ũrĩa wa wambe. Ũngĩkona nĩ ũrongerera kĩndũ igũrũ rĩa kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio nĩ roho wake na ũtũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Waratukuzwe. Rwĩmbo rũmwe tu nyendete na nĩguo George ũgũkorwo ũkĩmenya. He rwĩmbo rũmwe tu ngoragwo nyendete, nĩ mũĩ nĩ rũrĩkũ? Bas, Waratukuzwe. Rĩu nĩruo tu nyendete tondũ ndĩmwĩraga niĩ nĩ njũĩ atĩ we nĩwe, tondũ hatirĩ handũ ũtangĩgerera agĩũka gũgũkũgegia, agĩũka gũgũkenia, agĩũka gũkũrathima. Bwana tukuzwe. Reke tũthiũrũrũkie gĩtambaya, ngũkũheaga ndagĩka cia kũ breathe in na kũ breathe out, nĩguo ũkare ũkĩmenyaga atĩ ũkuonaga kũrũgaga atĩa na magũrũ ma mbere. Ũmũthĩ nĩguo ndamenya nĩ tũrĩ ma mbere na ma thutha. Bwana tukuzwe. Haleluya. Mko tayari? Acha tufanye testing kidogo. David unashokile wera. Afanye testing kidogo. Hii ni testing. Siko sawa? Iko chonjo? Rumwe sawa? Na wahota kũrũga ũthiĩ ũgĩthiaga wage gũco? Aya, tingiza kidogo tuone. Kidogo tu hivi. Fanya tu hivi. Aya tuone. 1, 2, 3 tuone. Twakwambararia na twakunenehia muno makeria amukira ngumono goci na riri wigitaine giako kionene thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watunengereria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩako
Muthamaki munene hinya wothe okorwo he undu twikite utanagukenia ithu twicirite ni wa gukenia twahoya kuohero hindari na ithari tutumite thini wa gikaro giki niguo tutigakue kiondo kia marakara maku tutikainukie irumi gitu micii eri tuinukie irathimo Muthamaki munene hinya wothe naguo undu uria tweka wa gukenia reke utuike ni igongona ria njino riria rikuhia mbere yaku naguo mutaririko ucio gukenie na wa gukenia maitho maku kumaroria na kuri ithue na hindi rio gututirira githithi giaku giatha kindu giothe kiria githini witu ni kuriruka gikuriruka ringi ni ndagutia na ni ndakwambararia ona ndakunenehia muno makiria thaici tunyitite 10% shito tunyitite offering shito tunyitite seed shito tunyitite sacrifice shito twashirehe moko-ini maku matheru ciamure citherie ciike cikorwo cia gwitikirika mbere ya maitho-ini maku 10% aria othe mehokeka Ngai na icunjĩ ciao cia 10 o ũrĩa ũratwĩra tondũ nĩ marĩkĩtie kũruta 10% na matigia 90% rathima 90% iyo 90% ndikaingĩrĩrwo nĩ memenyi o tũrĩa twarathimwo nĩ bishop witũ ndikaingĩrĩrwo nĩ memenyi Muthamaki munene hinya wothe no 90% ikorwo ya gwĩtĩkĩrĩka ikorwo ya kũrutithia wĩra tuonjorithie na ituteithie thekio nĩ ũndũ arĩa manyitĩte offering mihothi ya kwĩyendera Muthamaki munene hinya wothe mirathime no meke maundu mega thekio nĩ ũndũ arĩa manyitĩte sacrifice mundu ena igongona arenda kuruta tokorwo mundu arari ihinda-inĩ ria mahoya tokorwo mundu arari ihinda-inĩ ria kwihinga kuria na kunywa mundu arahoyagira undu muna Muthamaki munene hinya wothe riu ni ihinda ria Kenya umwathite kwetukira kiugo giaku akorwo akiruta sacrifice na tondu ni manyitite na moko mao ona yo tomitheriithia na thakame ya Jesu Kristo kwiria manyitite seed mbegu ni kuhanda marahanda mundu ahanda mwathani umuhe wira mundu ni kuhanda ahanda umurikanira na mucie mundu ni kuhanda ahanda mbegu ya kumuririkana na utungata gwake mucie mundu ni kuhanda ahanda mbegu ya witikio agieterera maundu manene mekike thiini wake thiini wa muturire wake Muthamaki munene hinya wothe maririkane no meke maundu mega ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen and amen tugukorwo tukirehe mihothi itu nijoyate Ngai nogotora urio Ngai nduinayo mauno kanoka uoyo hiyo imo tukana yeria dumaine yokakone atenenjoe newe Ngai nogotora nduinayo ne mauno kanoka uoyo hiyo nimo tukanageria dumaine yokakonde atenie njoyate hallelujah eni baba ne mauno inayo yo otwekana dumaine yokakone atenie newe Ngai nogotora urio Ngai inainagia ne maundu kanoka uoyo iyo imo
otagwo Nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli, nĩwe Ngai ũrĩa mũnene ndũhotagwo. Nĩũndũ wa ũnene waku niĩ nĩnyonete wega, nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Ndũinainagio nĩ maũndũ, kano kauoyohio nĩmo, twikanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndeheria. Ngai nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona ritũ rĩa mĩhothi itũ Ngai, arĩa twakũhũthĩra kũhĩtũkĩra paybill itũ, arĩa twakũhũthĩra kũhĩtũkĩra namba ya wa Archbishop, namba ya wa Bishop Rachel, Archbishop John, ciothe mũthamaki mwene hinya wothe, ona arĩa twakũhũthĩra kũhĩtũkĩra kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church 44. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩra tũtambũrũkie moko thĩinĩ wa ithandũkũ rĩaku rĩamũre. Mũthamaki mwene hinya wothe, amũkĩra kũmona ũgocina rĩrĩ irogũcokerera. Thengio nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ kuma rũcinĩ nginya ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Thengio nĩ ũndũ wa yuthi arĩa matũtongoririe mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Thengio nĩ ũndũ wa thuna iria ũrathiĩ na mbere gũthundũra thĩinĩ wao. Thengio nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũrathiĩ ũkĩthunũraga ũrutani thĩinĩ wao. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Arĩa magakorwo magĩtũtongoria kiumia, ndamaiga moko-inĩ mako matheru, ndamamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke matikaũrorane na njĩra ya kĩmwĩrĩ, no matongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge nĩa magatongoria Sunday. Nĩ the Deborahs nĩo maratongoria, nayo acio angĩ Zion ndirĩ ndĩrona ngurubu yao. Kiongozi nĩ atĩa? Ndirĩ ndĩraona ngurubu yanyu. Hanini tu tũikare thĩ hanini nĩguo tũrathimane. Ndirĩ ndĩrona ngurubu ya Zion, koguo mũkũrora. Oho tena he ngurubu ya kerea ya leaders, ndio? Kana iyo sikuna group ya leaders? Ndiramionire, ndirakoragwo ngĩthuthuria, ndirarora ndirona ni leaders meho kana nini ndirarĩ na ciakwa, ni ndirarĩte ngahũna. Koguo ho ni our chair ready ni gũtũthondekera group ya leaders. Koguo leaders ni mũgũkorwo mũgĩtigwo nĩguo tũkorwo tũgĩthondeka ihinda rĩu. Ni twĩ mweri wa kaigana? Twĩta Theophilus 44 twĩ mweri-inĩ wa kenda. Tutithondekete ũndũ wothe. Hatujakuwa semina ya wamama wala wazee ama vijana. Wachana na hiyo ingine ni ya wote. 44 unaongea kuhusu 44. Mlioho tujatengeneza ni mũcokete thutha wa kĩrĩa kana maugire mamito tondũ nĩ athirifu na ithuĩ othe tũthiĩ rifu. Kwanza he mũndũ ũranjĩire atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũratũreheire mũrimũ ũyũ wa kũgĩa cia. Atĩ tani pastor ndirebangĩte no ndĩrakaiguire wa kem nyumu nyonagia maũndũ ndĩramwĩra ũguo tu no taguo harĩa ndorete mũrimũ ũcio ũngĩ na ti mũrimũ mũru nĩ mwega ngũmwambũkithia inyuo. Tiga kuga amen. Upende usipende utaambukizwa. Bwana tukuzwe. Ti mũrimũ mũru. Oguo tu ndĩrarehire kĩheo kĩega kana ndĩrarehire kĩũru Francia. Ndĩrarehire kĩheo kĩũru kĩega mũno na gĩthaka na kĩamũrĩre Ngai, si ndio? No taguo kĩrathimo kĩu kĩngĩ harĩa ndorete ona ũngĩhingithia gĩtingĩhingĩka thaa ici.
Koguo na ungigeria kuhinga nitawaambukiza nyinyi wo. Bwana atukuzwe. Kai mwalimu nacokire thutha ke uragwire gumenyerete haha na mutie murake wa kamandiko ndimuonete na he mutumia ndamuona nguria gwikora wendete mutumia ucio na njuragira muno ndimwendete muno na anjuragira muno nguria ko ni amuona na yakena ukaungeithie niwe urarora uu kana ni kwina ungi nguria ko ni mwendete na njuragira muno muno nguria ko kwendete na ndire lesbian no ni unjuragira ni undu wake Bwana tukuzwe. Nguria ko imwendete no anjuragira na ni rita riake ri kumwita ha ria gatatu. Bwana tukuzwe. Ni riake ria gatatu njojikiria ni arota murango. Bwana tukuzwe. Gakena muno. Friday ni twarahukire wega na tukigoro na ihinda riega ria utungata. Ona ndire ndona maitu wa matheri okite ngwataniro no ni ndamuonire fura na ngedera makorofia manene ndamarĩire. Bwana tukuzwe na karia. Bwana tukuzwe. Koguo ni ndronire andu itari ndono ngwataniro magiuka na we ndunoka ngwataniro we urauga nie nware kuo waikarite ha waikarire thutha gumenyerete mbere na menyerete ukiuga amen koguo wari muhunu. Bwana atukuzwe. Koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Koguo tugate Swenso ni magatongoria Friday tikuga inyuothe mutibatie guka nitubatie guka ngwataniro tondu niho tutunganagia kiria mwaki wito wa kigongona. Iyo niyo tukagwikira mwaki wa kigongona hinya niho tukacokereria mwaki kana tukarehe ithuki tukarehe oko ni githuru ukongerera kingi mwaki ugathi na mbere kuririmuka wa kigongona. No waikara nyumba ukauga hi ndona ni ngurirwo reke njikare nyumba ni wihagia ndwikaga wega. Bwana tukuzwe. Wakiambuka uraumire gwa ciana ni akire we ndatigire kuo utakire ndeheire marua ma gutiga wira ndakuona kiumia guku ngamwikate George we ni uranjunionia ngamwabatia ihe ndagutigire kwa teens. Bwana tukuzwe. Ndurandehera waithire ku nderiga ni mfatie kurora ni njui azirika kana mureciria ndimoi. Bwana tukuzwe. Ona kwi aria turuite nao wiki ino na angi ngamahurira thimu maigua ni kweha muno akajira pastor ndi wira-ini ndureke ni ngukuhure ngamenya ni kurareka ki no ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. He undu ungi tutigitie he manira mangi tutigitie ma Deborahs matigwo ciana nciratigwo ni yuthi yuthi othe matigiuke evita kai netie hakuhi Bwana tukuzwe. Yuthi meha yuthi wote wakuja mpaka wale wako huko nyuma kujeni. Youth wote kujeni muyuthi wothe ukai onoko ndurarutire uka
na he mundu ndona no nginya ngumuria mburi kama uo kaukite haha ujire urari gukara nitie hakuhi no uri uretetera bora tukuzwe aya ndugike munene mutirore na guko munene ndugike Ngai nĩ twagutia na nĩ twakwambararia twakunenekia muno makiria nĩũndũ wa anake aya na airĩtu aya nĩũndũ wa ũtungata ũrĩa matungatire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe, ndatherithia igongona rĩrĩ na thakame Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ twarambararia na kũrĩ we meta igongona rĩa kwambararia magĩkwĩhokera ũmehokere mĩciĩ mĩega atumia ega na athuri ega mũthamaki mwene hinya wothe, mwene hinya wothe maunangĩre magongona mothe moru marĩa mangĩkorwo mambararĩte marĩa marahotomia matigatungate marĩa maramacokia na thutha marĩa maroka makamainainia makamaruta wega-inĩ waku. Ngai ndametĩria ũthingu waku ũtheru waku na ũhoro waku wa ma ũmaigane thĩinĩ wao. Ndametĩria nyota wa gũikaraga makũnyoteire we, ndametĩria nyota wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nyota wa gũthoma kiugo gĩaku, revelation thĩinĩ wao. Reke gĩthima gĩkĩ kĩrĩa watuthũra thĩinĩ wao gĩtikanahwe no gĩthiĩ na mbere na gũtherũka. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Ndarathima wĩra wa moko mao, arĩa me cukuru ndamarathimĩra kĩrathomo kĩao, arĩa me mawĩra-inĩ ndamarathimĩra wĩra wa moko mao, arĩa maretha mawĩra ndahihoya Ngai mĩrango ĩhingũke ũmaonie mawĩra kũrĩa wĩra wao rĩ. Ndaregana na spirit ya stagnation, ya derailment, spirit ya confusion, spirit ya frustration, ya disappointment. Nĩ ndacirega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaregana na spirit ciothe njũru iria ciarahũkaga. Ndametĩria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩmbũrũmbũke thĩinĩ wao na kiugo gĩaku gĩikare kĩingĩhĩte thĩinĩ wao. Nĩ ndagũtĩĩa ona nĩ ndakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Amen. Mũtingeithie mambo mutirenda kũngeithia mutihand kana mwena andũ gũkũ vita kana nĩ ũkũhũrwo mambo mama mũndũ bado vita ugaga wendaga mũkuhĩ yũcio Monica tugatĩri ũhoro no menye ũrĩhĩre rĩtwa rĩu ũmũthĩ David onawe eko mũndũ nĩ ũrona Charles matunda meha. Bwana tukuzwe. Amen. Wow. Kama uenda kuhaga maita merĩ kĩu nĩ gĩconda kĩnene. Bwana atukuzwe. Marathimo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio marutĩte. Ona nĩ twanyĩrĩire nao mũthenya wa Thursday na mwe twarĩ nao mũthenya wa Friday na nĩ ihinda rĩu Ngai aramateithirie na mũtikafasti only hĩndĩ ĩrĩa tu mũratungata. Reke korwo nĩ ũcio nĩ mũthenya wanyu ndikwanĩrĩra no inyuĩ nĩ mũĩ tata reke korwo ũcio nĩ mũthenya wanyu wa gũthaithanĩra kĩgongona no ko mũtikota gũkinya gũkũ mwĩna kũu mũrĩ mũgadedicate nĩ mũthenya witũ wa gũthaithanĩra kĩgongona. Twĩrwo atĩ nĩ bishop atĩ mwĩrutĩre mwĩamũre mũtungatĩre Ngai. Ũcio nĩguo ũtongoria mũnene. Ũtongoria mũnene nĩ kwĩamũrĩra Ngai. Koguo youth nĩ mũgũkorwo mũgĩtigwo, Deborahs nĩ mũgũkorwo mũgĩtigwo na he gĩkundi evangelist rũgama. He gĩkundi tũgũkorwo kana tũrakorwo tũkĩambia kana tũgĩthundũra na gĩgũkorwo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ evangelist George wa Kenada. Nĩ gĩkundi kĩa evangelism. Mũtiraura makobi. Inyuĩ mũrenda kũrĩa.
Bwana tukuzwe. Gikundi gĩgũkorwo gĩgĩtongorio ni Evangelist George wa Kinanda. Gikundi kia evangelism ni gutungata wale wanakuanga na msukumo makaigwa muthi no twende guthi haria 45 tutheremie kiugo hau umuthi no tuigue tuthi tucere matura mana mugathi door to door mukiraga andu umuthi turaigwa guthi handu fulani hau haria sakati iria enyuagwo njohi na bangi umuthi turaigwa guthi kundu kuu ni njui yukunyitithania hamwe na youth tondu ni ndona Pastor David makinyitanira na youth utungata-ini ucio koguo gikundi giothe kia evangelism tukunengera Evangelist George wa Kinanda. Na ni ari mutumia nena mwana inyue no acio matinoka tondu oko inyue ni muhota kunyandikira tu maundu tumwe ona he ungi urahuriire thimu twina ani jei athekereire ati hello my dear ngimwira ni wrong number ndiraria na Pastor Monica akukire my dear wara tukuzi andu ni makoragwo uguo na andu okorwo we ona he ungi tuthekagira mamu twina John erire mam ati niko ready to mingle with you ati mimi ni Pastor Wanai I'm ready to mingle with you karato kamwera I'm ready to mingle with you no wanatukuzwe Jehova rokorathima rugama ngoreko ni mwendete muno na ni ndimuhoyagira na ti kwiyugithia Bwana tukuzwe kogo sande tugakorwo tutongoretio no Deborah nio magakorwo magitutongoria na ngamuhoera wega wa Ngai ugakorwo iguru rianyu wingula Mungu ikwe pamoja nanyi na mutucenjerie mutigaturehere aria tumenyerete nyina njerie ku eke we muthakatia we Bwana tukuzwe we muthaka muno thiko ici ndona nie njokete thutha ndona ni ani gucoka thoko kana tisi gucoka thoko kwe tando fita ni wa ndoro guo o gucoka thoko ni gwetha mundu yani gwetheria kujitonti Bwana tukuzwe ero cio ngi Jehova rokurathima na kumenyagirire rathimo cio wa keri umwire wa gatatu mwire mwena wa TV na online tumere our bishop na our reverend tumere turathime kigongona nawe Jehova rokurathima na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo Jehova rokurathima na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo Jehova rokurathima na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire
na gukinyagiria wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge tucemanie muthenya wa Friday kwambia thaa 8 nginya thaa 10. Tucemanie momori wana momorera wana raganĩria ithũkũ
ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũnene, Ngai we mũtugia mũkĩra ngatho, kuma ngoro-inĩ no wĩkĩte manene. Mũtũrĩre wakwa niĩ ngatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku. Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu, hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmuria mwaki. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina, kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ. Mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samũeli. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, Wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindikai kĩrĩa kĩeriragĩria kũraga Ayahudi. Mũmomori ũgĩũka
Theophilus TV, Murata wa Ngai.